ni gukinya aragikinya ni tuko tugigicira nake ndagika itari show arikia gukinya tuna waziri Zack Kinuthia thini wa studio citu na ni kuma kuria kauti ya Itanga tukorwo tukiaraniria tukimurika uria maundu magikarite no mbere nene cia burine ya nyambere munyiti ogeni na Senator Nyambego negererie mwaro na nigetha ukorwo ukiari na mwiroreri thengi muno maina wake munyambe nyoe mweke uyu kuwish adu all the erori gaitu na muno adu akuma kuria rware happy new year ere mande yakere tukoretwo tuonanite na icio tukoretwo tukirio maturaine mahinda ma gucokishia na cukuru njoke nyendithirie ciana iria ciothe irathie form 1 na iria irathie junior secondary kwambiriria wega kwa mwaka mweru ni turakorirwo tukirora mwaka ucio urathirire urari mwaka urari na nditi nene muno ni turona maundu uguo iga January no tumiambiririe na njira njega January ikoragwo ri na riua rikora uri hatara ikurukite ni kuhiuha ni turona riua kahinda aka twina mbura na muno takuria gwitu ngona ni mbura ya kimera njoke njoe o mweke uyu gucokia ngatho na gukuririkania ati ndakwirire Petro no ikugwa nguririkanie ni gweteru na ciringi 5 nguririkanie no ndakwirite turi oro haha muturi thogora wa muturire ni ugucoka thi no wambire gucoka thi njoke nguririkanie turi hano ndakwirite bei ya iria despite gukorwo twina oversupply tondu kwina mbura kwina nyeki kwina thara muingi bei ya iria ni ukite wega koguo maundu macio mothe ndarora ngeciria mwaka uyu ni mwaka wa ciraniro njega ni mwaka twina matumaini ati maundu maingi thiini wa economy ni tugukorwo tugika wega ni twirire andu aitu the plan ira twina ya Kenya Kwanza ni tugukorwo tuthiite tutacukitie makinya o ma kumihuria ni ndirona kwina ndereti njega muno gatagati ga kaburi uyu witu wa Kenya na thirikari cia jam muno makiria IMF na World Bank African Development Bank tondu nayo Kenya kahinda gaka turi umuthi tutie twakorwo twina reputation njega in the international community that twina umuthi undu cio ngenda gucokeria William Samoei Ruto ngatho tondu kuria internationally ni akoretwo agika wega tukaririkana mwaka ucio rathirire he was the first black president kuma Africa kwa standing ovation in a European Parliament maundu macio no maundu mega hihi mwirori akenda kuria maundu macio marateithia mu Kenya na kingenda kumira marateithia mu Kenya na kuga ati thirikari ciaja ni irakorwo ikiriti Kenya wega njoke njuge uhoro wa kuriha Eurobond iria ra fall due mwaka uyu mweri wa gatandatu ntuya cikombetwo 2014 Kenya ugukorwo ri bururi wa mbere thiini wa Africa kota kuriha mbeca icio ni turariha bilioni 300 ma mbeca mweri uyu ukite na njuge ati mabũrũri maingi including neighbors ta Ethiopia Zambia ona Ghana ni mararemerirwo ni kuriha koguo bũrũri wa Kenya ni tuthiete wega urenda mwirire aeroreri tuguturio ni matanya ndirona maundu maitu mari sawa na njoke njuge kahinda gaka tondu demu citu nacio ni cihurite ni ngwenda kuga na ni ngwenda gwitikia tondu ndirandikire CS wa energy ndiramwira riu kahinda kau ndithuru irari na goro riu ni gwetana ciringi 5 tukona demu hindi itiari mai riu cihuire biu koguo ni kuga cost ya production ya thitima nayo ni cokete thi turahuthira 98% ya renewable energy iria nyingi kiuma demu-ini koguo ni ndirenda gwitikia ati ona thitima nayo ni kugwa koguo ndarora maundu macio mothe matukanirwo ni maundu mega thank you no ga muno makiria muheshimiwa na niguo he maundu macio anjirire na niguo ni guthiete uguo no he kaundu kamwe gukuririkanio tanjiri na ndeigwa ni karenda ku happen na nigetha tutaririe nako kahana ate no mbere yo tobezonegererie waziri mwaro na nigetha waziri nayo kurokeithia mwirori na tukimenye yohana ate mwaka mweru ni wega muno na kihumo ndakira kumana muthuri mukaru wa kore Nyeri County Senator wa Matinga na nayo goikuona ndia papa riu tondu maica maikarire jeci kure macinani no kuhinyira marahinyira we no kunyoro nyoro maina na tutio ithiri niri kutondu wagirite kwagira na ni gukinjira ni atia no wekire kingituma ngai akuige muno ri na kuhege hinyari ni tondu we ithaga riake rirutaga wira uria wagirire kuroka hakiroko na hwaini ta mande jetikiria ngeithia andu aitu aria maratuthikiriria na gutwirorera muthenya wa umuthi kuria Metu Midigi Maguru Murang'a County ni nyenda kugeithia andu agwitu muno kuria gwitu Kigumo constituency na muno itura riakwa kuria Karinga kana Kenya na kana Kangari ward na nguraga ni ngoro ndiganitie mutito wa Badeas koguo maundu ma bara ya mau ni ongeraga ngeinuka bitare ndinathie nayo ndathigire ngari ramia Kangari guthie Kaharati ndiraingira bara ya gwitu na maguru ndathie na miti nginyita guguo na nikoretwo ngiuga tondu bara iyo ndire yathondekwo bara ya kuma haria Karinga
era kuma Ikombe guthie Karinga guthie Kagundu gucoka guthie mwena wa Kenya na gucoka mwena wa guthie guikuruka Mununga barabara iyo ndiragereka nginya ni kibikibi na tutaithagio ni itinga ria KTDA ria Ikombe tondu nio rikuiterega ita mahiga ngari cihote kugereka na ndiraigwa tondu kuu ni kuongeraga ndiraigwa horo wa kundu itowe mau iria ingi ni njui ni ndona MP wa kundu gwetirwo Kinangovu ni ekira mau barabara ciake cihoire ndoro tondu citire cirakika ma contractor na moimire bara ni ndona na guku andu makirwa gutire bara kundu andu mekugite na dio kana kia buka ni nyire no ndona kundu andu matinda muthe makidemonstrate bara contractor ni rapulire out of sight na andu haguthie kwariria andu acio ri marahurwo na tia gas ni borithi na matiroimira kuga wa matinga mastiko kana zak mastiko maroimira kuga bara no tijaga no twende yakwo tondu turaigwa mukandathi ni arekire atia koguo tuwega kuhuraga andu na tia gas makiumira gwitia haki especially macinani guko ni andu no mahuragwo no you can understand tondu kurakirwo ni maraia duka no kuhura mutumia tondu ni umira Nyandarua ni umira Murang'a Nyeri na umira kuga kana gake gatina hota guthie thukuru tondu barabara ino ndiragereka nginya ni kibikibi ni atia ndambiririe ndeto ni ngeithie gugeithagia andu mugicoke mugeithike muno kuri andu akuria Nyeri mugeithike andu a Embu mugeithike muno andu a Kirinyaga mugeithike muno andu a Tharaka Nithi na Meru na makiria muno na Ikuru na Nyandarua kuria guothe Gikuyu kiugaga Ngai arothathaio maroreteire mainya kia njahi nikio gitagwo Oldonyo Sabuk magacoka makorora mutamburuko wa Nyandarua ni witagwo Aberdare Ridge na ngoretwo ngiuga Parliament should pass a legislation ya kuheria kiugo Aberdare Ridges tondu Aberdare wari muthungu wahuraga andu rithathi cia thende gucoka guka kuga niwe wari wa mbere kuona mutamburuko wa Nyandarua ri magacoka magathina ka muthungu kangi Nyandarua na hau makoiga Thompson Falls nio matuaga nio mari a mbere kuona mai magiitika kihururuka-ini na itagwo Nyahururu Falls kondu twina andu mena meciria mega proactive kondu ta Nyandarua County Assembly ma MCA ni megie kuhitukia ati natural resource yeno ndegie gwitanio na mundu tari guku wetagwo rero no kimaria Thompson no mamenya no but he was a white man wetagwo Thompson koguo ona Nyandarua igie gucenjio yeherio kigo kiu wetagwo Aberdare Ridges itwo mutamburuko wa Nyandarua mundu taramenya guo ni kuga ati ri oke eru uria nyamo icio iretwo riu andu makigeithike muno na ndina uru no he andu senator guga ingenda gu correct na tondu muthuri mwega wega wa muthuri ni tuhotaga kwaria hi nikio ndeciria waga haji kuniora tondu no turi muno gutwarana kimechi nderoka ndehita na maito handa riuka no kana gugitukora no muthuri tondu tuhotaga gutwarana kimeciria he andu ingenda kurunga miario tondu we ndingi murunga ni baba no nyende kurunga miario auga atiriri tutire twakorwo ta Kenya twina international standing njega ta riu on the contrary the reputation yes tutire twakona ritwa riega na kuuja ta bururi wa Kenya ta riu rutu alikuo njuge atiriri tondu miario imwe ku muthuri ucio no ne muno ni kuhuthira ciugo iria nyendaga kono mundu alikara kono ingia I would have put them in the proper place no gwenda kuga atiriri evidence ire eho ni ati bururi witu wa Kenya kuma hindi iria Jomo Kenyatta ambiririe gwathana 1964 Kenya to Republic tutire twakorwo na ritwa ifuthu ta riu na tutire twameneka ta riu na tutire twagirwo gitio ta riu na niko kwera evidence hari roima one thaici turaria nawe bururi wa Tanzania no atuma marua woiga ndege citu citigucoka guthie kwao na ni mahinga iguru riao as we talk is breaking news ati Tanzania suspend Kenyan flights na marekire uguo niki marekire uguo tondu 2 days ago bururi wa Kenya ni ura suspendire mirigo ya Tanzania cargo flight cia Tanzania guka kumba guku na masi suspend niki tondu ni undu wa taxation regime na kuiga magoti ma iguru muno ndio tumakaga kuhuthagira poti ino itu ri ginya idea akahwa kari arwagirira wega muno na nigucoka njuge why it is feeling ginya idea akahwa aria maguraga na gutwara Ngeretha ri matiragurira poti ya Kenya riu maragurira kahwa kau port Dar es Salaam koguo andu aria othe marahuthagira poti ya Kenya ni uria maundu mathukite ri na niyo nike marathuka tondu andu aria mekutia andu moi wira ona kabarira yake na nyumba itu aria manairwo poti ri matioi moi ni akurira andu magithamia mirigo ire robuka yegoka guku ri poti ri nironire andu marakinya guku magaforwo ruta kire giothe wina kindu gakorwo ukite heka undu mukoretwo mukiona mundu akinya port aumite na nja ni araforwo ni tikuforwo kigo kega ni ku frisco ni firigiceni rahurwo roro ni kiukite uhurwo magoti athungu aingiri aria marutaga wira wa kumbukia indo na ndege ri maracieheria Kenya maratwara Tanzania na flight ciao ri
iria citangĩhota gũthiĩ kũrĩa nĩ kũritũha cikarehwo Nairobi turamagiria nikio ona umuthi thirikari ya Tanzania thaa ici turaria 2 hours ago nĩ mahinga igũrũ rĩao gũtirĩ ndege ona ĩmwe ya Kenya ĩngĩthiĩ Dar es Salaam 2 Museveni nĩ aratũthitangire ta bũrũri wa Kenya tondu pipeline ino ĩkĩragwo magutari makabata tondu nĩ bũrũri landlocked. By the way, East African region ino ina majority of landlocked countries tondu nĩ Burundi, Ethiopia, Uganda, mabũrũri mau matatu na South Sudan, mabũrũri mau manarĩ Sub-Saharan na Rwanda. Sub-Saharan Africa rĩ no na DRC no yakoragwo na mabũrũri marĩa maingĩ na kũrĩa rũgongo no bũrũri ũmwe tu Mauritania ũkoragwo ũtarĩ mũhingĩre Burkina Faso. South Africa no kabũrũri kamwe gakoragwo gatarĩ kahingĩre getagwo Lesotho. Gũkũ gwitũ tondu gwitũ rĩ ingĩ Kenya nĩ ikoretwo a strategic partner na nĩkĩonaga mũberethi wa magutari ti mũberethi ũhũthĩkaga for the sake of Kenya, ũhũthĩkaga for the sake of region nĩ economic treaty ĩtagwo EAC treaty. Ngauga atĩrĩrĩ rĩrĩa twambĩrĩirie thogothogo ya magutari na nĩ wega nĩ andĩkĩire minister wa magutari tukiambĩrĩria ubroka tuturaia mbeca mabroka marĩa mang'angi marĩa marĩaga na poti ĩno itũ rĩ makarĩa mbeca nginya cia Tanzania na nĩ ithuĩ tutimahũraga igoti tumeraga rĩhai tu mbeca cia maguta kũgera no mũtikũrehe tutikũmũhũra igoti igoti rĩkahũrwo nĩ bũrũri wa kũrĩa maguta mathiĩ no mũtũrĩhe kũhĩtũkĩria nĩ ũndũ wa maintenance. Uganda nĩ ratũthitangire ĩracokera ĩrĩoyaga maguta kuma Port Dar es Salaam. Ethiopia na nĩyo yatũmire tũthondekerwo Lapset economic corridor ĩno yumĩte Lamu yathondekagwo nĩ ũndũ wa mabũrũri maingĩ nĩ ireherire. Prime Minister rĩ arandĩkĩire bũrũri wĩtagwo Somaliland atĩ marenda kũhũthagĩra the Red Sea as opposed to Indian Ocean. Tutiraria DRC rĩ president yake hitithio Tuesday rũcio ga Wednesday gũtirĩ mũndũ ũhetwo rũtha gũthiĩ kũu na ndakwĩra maitũ mũgũrera njigua harĩa ndĩ Ruto kana Gachagua kana Mudavadi gũtirĩ ũgathiĩ Kinshasa tondu rĩrĩ gĩthurano gĩgĩkwo last year December rĩ thirikari itũ ya supportire mĩitũ kũrũgama ta president DRC Congo makiuga andũ arĩa makoretwo makĩrũa gĩthaka kĩa DRC magĩcokanĩrĩrio magĩũka Serena andũ moragaga andũ magicokanĩrĩrio magĩũka makiruta statement magĩthiĩ mũkawa wa Serena kuga ithuĩ twĩ Kenya na tũroiga tũgasupport ing'ania. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu Al-Shabaab ĩngĩthiĩ ĩcemanie Uganda rĩ ĩcemanie na ngurubu iria ingĩ ciothe yuge mara support Zaki Kĩnũthia. For instance president wa bũrũri wa Kenya rĩ ako-interpret atĩ nĩ tũrahũrwo no nĩ mĩkora ĩyo koguo rĩ tũtirĩ na rĩtwa ona rimwe. Ũguo nĩguo kwenda gũkorect kaundu kau na ndaruta evidence nĩguo ndagakiuge no mĩario kĩrĩho. We have lost international reputation forever. Aya no wega kuga president ena gĩkania Zaki atĩrĩrĩ mundu guthuire na nĩ nyenda kũririkania kaingĩ twĩ haha ona ũrĩ mai-inĩ ũgĩthambĩra kwĩra no ũragũrũkia rũkũngũ rĩu Zaki kĩrĩa areka twĩ mai-inĩ ndemu gatagatĩ rauga no rũkũngũ tũragũrũkia na no gũthambĩra tũrathambĩra na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ no ndĩkĩrũgamia yakwa nĩguo ndauga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe oiga nĩ mega but there is the flip side of the coin nĩ arĩ kĩng'otore gĩothe nĩ kĩrĩ mĩena yerĩ. Ngwĩciria reke tuge atĩrĩrĩ regional politics cia Africa hena dynamics nyingĩ mũno. Ya mbere ĩrĩa ĩrĩho thĩinĩ wa maguta nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ matitherũ harĩ mĩkora yaingĩrire kaũkora na nĩ ndũrĩte hũranĩte nayo ona nginya ngeka inquiry ũrĩa twathire tũgĩkinya atĩrĩrĩ government to government 40% mabũrũri maya manja maratũrĩha 40% upfront 5 days after delivery ithuĩ tũraconsume gũkorwo karĩrĩ tũkarĩha maguta macio. Mbeca icio ngĩũria kĩũria minister ngĩmũria atĩrĩrĩ tondu nĩ ũra invest na overnight lending tondu nĩ ũra invest na treasury bills mbeca ithuĩ tũrĩhĩte we wacoka ũkarĩha after 180 days tanga curate wega ũnjĩre atĩrĩrĩ twarora the gain in fluctuation ya dollar na the gain of interest rate mbeca cia waigana warora nĩ mũigana because you are talking of billions of dollars ile account-inĩ rĩ mbeca icio kũrathiĩ atĩa. Kiuria kiu waziri ni andumire kuri PS wa Maguwa Petroleum Injo turagucokeirie na akindariria wega muno akinjira ni kuri twagura ndombe maguta mothe dola ri 150 ri tukiri after 180 day tukakora dola ringi ni 157 akinjira interest ino turaanire nirahota gucaution fluctuation ino ya dollar. That was a very good explanation. Agicoka akindariria akinjira ati ni turabatara tugie na confirmation ya letter of credit tondu waheo thiri andu marakwendire makwenda letter of credit
confirmation ya Kenya ni undu wa reputation ya andu kumihura kuga G2G ne wichi na ki confirming banks, international banks magekira interest ile iguru muno koguo na ekare another 2% akindaririe kana ngiiganira kiuria kiria kiokire ni atiriri haha hathurirwo ni andu atatu oil marketers atatu kuri na 8 oil marketers, there are 15 of them aria anene ni anana koguo ni kuga hari atano matigwo nja acia atano magithii Uganda makiuga na ithuĩ no tumake arrangement teriko teno hagicoka hau kakiuria kingi niki turahe vengi imwe tu ya KCB wira wa kuheana letter of credit tukahe vengi imwe biashara na nikuga ati ya tuhe letter of credit ona deposit ya mbeca ikithuko 180 ikoigwo vengi yo ngiuga hari kindu kiretwo unfair competition to the other banks makihingurira vengi icingi gwire wira ucio wa maguta na no njigwe kamite yakwa ya energy thini wa Senate macokerie ngatho because ni macokire magitikiria vengi ingi mbere twambirie na KCB riu hari vengi nyanya iraruta wira ucio na ni turatindika ona andu aya angi marketers ya yangi ona o maheo share ya ku import maguta ma G2G tondu at the end of the day turauga ati hari marketer urarusi biashara ni ari na infrastructure yake eharirie na mundu ucio turamuima biashara tukahe andu aigana riu aya angi manyitanire magithii Uganda makira Museveni no tuhota gukuhe maguta with the same arrangements no tondu hari mundu uratunyukithio kanyama kanua akirehe bara tutiatigire twame conclude twathire research tutamireketie I'm going to pick it up otoguo datariria haya dam gukorwo iri njihuru mbere to thitima yari iguru ni undu wa dithro nyingi na dithro igoro riu ni tona ni yacoka thi tuone corresponding decline in cost of electricity no thitirongereirwo nitugote ugatiriri na irongereirwo niki questions that we should push and push very hard no we have the answers we have the answers you know mheshimiwa senator niguo muthuri ageithani na kinyari no menyo horo wa kuga thitima irahaicio hindi ria mai maraihura na hindi ria dithru iragwa it doesn't make economic sense ajere iho na mutienda kwira andu ri ni ati mwathurirwo ni andu mamwendete na wendo tondu mwamerire mwaingira kuri andu metagwo IPPs, independent power producers mukeheria mugicoka mukimera atiriri mikore iria gathitima cia we na tutiaugire yo asa mwathurirwo ni andu kumera atiriri maitia makuza ni kugo re tutaugire hekiko mahuthirire mwigire atiriri kwina andu metagwo state captors nego ni mwigire state capture state capture mundu toy kuri yari ni wendagerie kwira ni maundu ta mau kuri mundu huthagira runyondo rwetagwo state kuruonga na mukimera ni mukamutunyukithia that's what state capture is all about mukiuga andu aria mahetwo guthondeka thitima ni mukameheria niguo thirikari iguithie thitima mwaigira ri kwanza mundu atogora ihoro cio ni mundu wanyu deputy president akiuga kamaringa muno ni ni akimenyanete gukira andu ni bari ya Kenyatta ni gwenda gutua nio marathondeka thitima nio mararia na makagwetaga mama ngi na mena ndindi nyoro if you remember turari gukuna ndirari mugima na magego gutire mundu na saki maitoma no ndi kandi kurigana nikiriganiro ndo ndikariri tiga senita itarakihena ni andu aria marona ni maramenya uguo thitima no mogikire maina kiria kiragiria igweri niguo gwenda kwira andu aitu ri ni tondu andu aria makorirwo manyitite thirikari migwate na guthondeka thitima marihagwo miaka 5 10 15 uhoro wa maniate maigira ni mametire mena intention ya kwenda kumeheria no andu acio ri to tituhita kiugo igire mundu ndangirekie kindu anyitite ri macokire ku renegotiate nao makiingirio thiino wa mubango makirwo na ite cianyu cia thirari mukariaga na mukanyua mutikahutia handu hariku muingi wa ngai urira njindorera ri ndugeterere thitima igwe senator ni ngumutumana ni ngukena kiuria kiuthie urie ta energy committee member go and ask by the way is a very good question no mutigeterere thitima igwe kawa jikwalika kwa ithania ri ni go explain tondu ntukire inquiry na ni data aragiria maina oikinya no reke mheshimiwa kawaji kwa geithanie ndenda briefly atugeithie briefly ni thato betukirie na nigetha tucokererie tuthie na mbere no tucoke tuhota kwamba gucokeria mheshimiwa tona nywe ni mwonga karu ndo kidogo kwa mheshimiwa abogeithie muroi briefly nigetha tuthie break. Asante thegi jokie ngatho muno ni tondu wa kuhe mweke wa guka kundu guku na ni thegi ni tondu twendete Kameme ni tumuthikagiriria ngeithia andu akiamba haria hothe mari ndatinda nao shughuli ni hapa kure cia uthii wa nambere uragutigirira macukuru ni twacoka oro mubango turaguragia reto masomo kwa wote thini wa kiama constituency na tugatigirira ati ciana riu ni rihaga ciringi 2,000 per term ni mubango ukoretwo very detailed na njokeria andu akiamba ngatho muno haria muthemari ni tondu wa kuhe mweke ucio ni turathie na mbere na gukurithania wira na ma principals na ma bazaar na ma cooks kwa mubango very engaging nigetha tutigire ni wa succeed
ndimageithia haria hothe mari na ndimendete na ndimere tiganio ndingirugamite haha ndi muthenya wa mwe kuo ndimarutagira ngobia muno na ngamba tuthina mbere na kunyitirira na andu othe maratuthikiria haria hothe mari thini wa bururi wa Kenya njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke na gũhe thirikari itũ kanya na nĩgetha tũhote kũũragia ũcio rĩu tũrorio nĩ Zaka kanya ga kũhinyĩrĩria andũ thirikari ĩno thirikari ĩikarĩire andũ ta Zaki arĩ o arĩ agũte thoguo ya ditimurano Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugenio rege na mwaka no mucuro uyu nduri urakura nducireirwo ni kwivanga na kwarira maundu no riu ningi tugamwanjia muru no waitimu ambia kuri orotene na nigetha ndugagicererwo ni amuka muhuthia akerirwo kaharurukagia mwatu twathi na mbere na gugicira na ndende twingire thiini wa ikereka ringiri haha rigi kiraniro twerairwo na nigetha tukorwo tukimenyekana ndeto ino ni rikitie gukinyanira
kana hihi nĩ atĩa heshimiwa mareka nigetha mahiũhahiũhie ndeto ĩno na ndenda tuthikĩrĩrie mĩario ya deputy president hana nigetha mheshimiwa wa Matinga agĩklarify harĩa tuma na Zak akorwo agĩtwĩra nayo ndeto ĩyo ĩkinyĩte kũ tondũ kahũa he kaũndũ ndĩraigua reke tũbe tuthikĩrĩrie. Passionate about guaranteed minimum return for our cash crop because myself, I was educated with coffee proceeds and milk proceeds. Long time ago in the 70s and the 80s, when the prices of coffee and milk and tea were good, farmers were happy a lot, and there was a multiplier effect in the entire economy. I remember when there was a coffee payout in the late 70s in Karatina, where I come from, there will be a lot of capital injection in that town called Karatina. Along the way, the prices for coffee, tea, milk, miraa, rice have drastically gone down to an extent that where the farmers don't even break even. This has affected production, and many people have neglected their coffee and tea bushes because it doesn't make sense for you to toil the whole year and you get nothing for it. What happens in America and some European countries, and it's a success story, is that the government sets aside a fund to stabilize prices for their produces, and that is what we intend to do. Our team is already working on the various cash crops and analyzing the cost of production. And once we agree what is the cost of production, for example, for a kilogram of coffee, then we'll put a markup of between 25 to 30%. What will happen ideally is that when the crop goes to the market and the price does not meet the minimum guaranteed price that has been set, the government from that fund will top up that money. What this would mean effectively, it would spur economic growth, because this country, 80% of our economy is agriculture. And if there is good money in the sector, the farmers are happy and they increase production, it means we even get more foreign exchange. And this will even help us to settle our debt because it's settled in hard currency. Ni ya Deputy President Rigathi Gachagua na iguru rigi GMR ni ndeto ya korirwe kinyita thinga muno makiria thiini wa hindi ya campaign na hindi yo actually ni mwaka wa 2022 mweri wa mugwanja akiuga thiini wa mitaratara iria mararira niguo gutigirira ati murimi ndanahinyiririka. Ndenda senator okorwo gitukira rifaya ndeto ino hari ikinyite tondu turaigure ningi kigina giki kia ciringi 48 kirarutitwo nigetha ati okirwa kahua ikorwo ikigura 80. Turagwa rugi atiagana cia ngombo tukaigua gahena interest iratinyo thini wa mbeca ini cio riu ningi ni twaigua KRA ni irenda gukorwo gitageti horo wigie urimi nigetha ikorwo kirenga andu igoti no twire ukorwo tuki understand twire yothe uri thengi muno ni twari na mucemanio kuri ya Karatina muthenya wa Thursday na minister wa cooperative na semis waziri Cherugui kuria twacemanirie na arimi othe akahua kuma Nyeri county na stakeholders othe na tukiengage wa siri muno tondu idea ria twinayo kana ria twari nayo na ricirire ririho ni kumekio ati murimi kahua gake riria atua ndarikoragwa ri desperate gukendia mukohoro that is ria kari mugunda getha mundu akamugura thari ciringi 40 na njira ya kugiririria gwikio guo ni kwamba ku create mechanism ya kwendia kahua kau nguririkania ati thiini wa Senate committee ya ngirigaca ria ngoragwo njikarire gitongorio ni cia senator wa Kirinya Goto Murango twina bill iyo ya kahua ri third reading twagirwo tukao tukimifinalize ona kira kiratumite ikare kana kira kiratumire tuthie recess itarikite ni gutuika ni twambire ku engage as stakeholders na njira njarie muno tugithie kuria Meru tukiuma Meru tugithie counties ciothe cikuragia kahua tondu nitwendaga ku understand complexity ya kahua tugicoka tugithie tu present petition itu hari deputy president uria wehokeire wira ucio ni president wa bururi uyu tukimwira muira turikitie watho uyu muira turikitie kurora stakeholders uria tungithie tu understand thoko ino na muira nginya tuthiite kuona potential ya thoko ino thirikari iheane kigina na nguririkania ri kigina kiaheanitwo ni thirikari iria ngiariho ya Jubilee ya kia bilioni 3 kiria gitahotire gutuika operationalized tondu nayo industry no ya kahua ni complex muno wa mbere ni ati hari mundu uri na kahua wendetie no ni athiite agakomba fertilizer na agakomba kiria kingi koguo ni kuga kahua gake no ndagutwara kuri guku twauga aggregation center gwa KPCU agukenderia Karatina kana agukwenderia kuria kungi koguo tukiguanira thirikari yongerere kigina nigetha tuiguanire twarikia kurora cost of production tukiuga ciringi 80 ni igukaba cost of production
tukiuga korwo ri mbeca iria turaneana no mbeca ici tiguo thogora uria kahua karendio mbeca ici ni ta advance payment no tukiuga tutikuga ndigukorwo ri advance payment tondu hindi ciothe wali horo akiuga gitagwo advance ni kuga ni attract interest tukiuga ikwenda ikorwo ri guaranteed minimum return koguo ni kuga atiriri thirikari igithi kuoya kahua kuria maguriro-ini igaka aggregate guku KPCU murimi akanengerwo ciringi 80 aguri aria magoka guku KPCU mundu akauga ni ngwenda tani 5 akanengerwo tani ici ciake 5 akauga ndagura ciringi 130 murimi agatarirwo anengerirwo 80 hari na ingi ciatigara 50 murimi akanengerwo 50 na koguo twakorirwo tugitindika waziri Cherugui muno na ndimucokerie ngatho tondu ni ndoni ni mundu very sober minded ero ni arimi uria mareciria na uria marenda akiuga fine thina uria wariho ni atiriri mbeca ici ni ciakinyete cooperatives nao makeenda societies ikeenda na haha ni ngwenda kuga ati ona thina uria uri muingi wa kahua na katere wele anene muno thiini wa kahua ni societies ciene gitumi niki thirikari ria hena fertilizer ya ciringi 2,500 ni kuri marenda guthima gure ya 5,500 tondu maraheo kickback ya ciringi 500 o hari gakunia marendia koguo maundu macio twamarona twamariria na waziri tukiigua ni ciringi 80 no tukiuga ici ni cia kwambiriria ithuĩ tondu tuli ni thithu thiini wa bunge ni tuguthii tuthondeke watho nigetha tu fix amount toga ni igana ria 10 twikire igana ria 10 riri guaranteed minimum return iri revolving fund iri gwikirwo thiini wa budget toga ni bilioni 16 ikaroketwo toguo turaroketiria andu akigwa gitumi ni gike maina ni tani ndi wa matinga ni nguigua uru muno gugituika ati arimi aigwa thire wa bilioni 17 ni ureherio no murimi wa kahua uri nakio hinyiririo toguo murimi wake go ahinyiririo gutuike ni mbeca arakomberwo akarihio na 3%. 3% no igwike reasonable operation ya cooperation kana ya cooperate administrative to mete uguo cost no ni atiriri ingikorwo ri mbeca cikiritwo budget-ini ri na ni revolving fund tondu kahua kagurwo ni igucokia account ile ciarutwo koguo ni kuwa murimi ndari no korwo ari na cost njoke njuge na society zigaka kaundu kangi na kono nginya tuthondeke watho wa gukagitira ati muri society managers magathie bengi magathie Taifa Sacco magathie out sacco fulani magakomba milioni 100 makahe arimi ire advance magacoka ici cioka makarenga tondu hare nao makoyoga kickback ga ciringi ciganona maundu macio mothe nigetha tuhote kumanina watho ria turathondekire turarorire loopholes icio ciothe no mani atiriri na ngwenda gukwira njikarite handa no tondu ndukano ndigutariria tutigwitikira gutuike arimi aitu magukomberwo mbeca mena mathire cioka mbeca ciao makarihio na makarihio interest haha no andu aria marari maigwa na gukuri gutuike ni kuhero marohero ciao no turaugire nigetha tukigie horo ucio ri ithuĩ turi ma MPs na we are about 70 of us kureka hwa koimaga ni tukuhota kurobe our colleagues nigetha twikire budget-ini bilioni tungikira ungitira production ya total project because it's mathematical tungikira bilioni 14 ni iri hota gukorwo iri revolving fund riu tungitira twendetio already 24 billion ha auction ya Nairobi koguo ko twekirite bilioni 14 ri murimi athia twara kahua wake factory akanengerwo kamunyore agathi bengi akaheo mbeca yake cia kilo ireku no riu gitwika ati ciringi 80 ri uthi wendi kilo 100 ka kilo 1000 ri gutwike kuheo ciringi 20 ri mbeca ici tikindu itingigana kuriha mundu ra gutwira kahua itingigana kuriha transport maundu ma tukimarora no nginya tumarore na njira ya kwiyenda makiria na nyumba yake kuona mundu na nikindira maina kaingi tondu no urakigwa mĩario ni iraikio mwena na mwena kahinda gaka ti kahinda ga guikaniria ciugo kahinda gaka ti kahinda ga kuria no wekire no utekire kahinda gaka ti kahinda ga kuira saku yanga wari thirikari-ini yungi ugeka mahitia kahinda gaka ni kahinda ka mugikuyu acire ta mugikuyu kahinda gaka aya thegio no gamuno makiria senator na hau niho tugwingirira hari muheshimiwa Kawanjiko ni tondu o hau muhoi-ini oro ucio kungikorwo ati kigena giki ni gikurengwo na 3% interest ici mbeca ici no chere fund ino na nona turona thirikari ati ni ra uhoro igi gukorwo igithii mwena wa ngirigaca nigetha yongerere kana ikire igoti ria 5% thiini wa produce iria kana thiini wa magetha maitu mbeca ici ni kuga ati ciathi kuria gwa KPCU no ire korwo ikirengwo 5% na riu ningi twina 3% icio cia interest cia korwo ikirengwo mweshimiwa nigio kunegirete nigio tuthathaurire makiria na nituraigwa ocio mweshimiwa hutia marokire mararengerwo mathire ma 117 billion na andu aitu mena mathire maingi muno makiria kai tutangiamba tuigana na ithuothe nigetha tuhote gukura twi hamwe gwiciria maina bururi ndukurago and we must appreciate one thing at this juncture uhoro wa guarantee minimum returns
nitwajia kome actionize already we are moving on progress tondu ngirora haria twa the last diligence megite 3 billion they were not able to operationalize that money. Now we have increased the money and we have started something. So what Wamatinga rauga ri riu ni kume perfect haria hanini hatigarite uhoro wa 3% yo ya administrative cost. Number 2 kira turageria guthaitira ono kunderu ni mundu ni athia bara kana guthinja ugathi ugatinia kindu no utanatinio kero abonyite gaka mundu ni agwaga ukamba kunyitirira kamwira utengereire ki kiria kingi kinene gikumaga so already ithu tutigirambire kuga tutikoma kuwa ici nyae abo tunengere 17 nitwambe tuhurie kiria twina tucoke ikombe tugia atiriri nitwakiamukira ici no tukiri na thina makiria gukira wa iriku wa ici watu nengera because kiria turenda kwambia kugitira ni murimi tondu andu aria makoretwo magikira makihinyiriria murimi ni brokers na mathina maya ma day to day mundu agathia agatua kahwa gake ndari na gwa gugatwara mu broker agoka akagura tagute akagura tondu murimi hindi we na thina wa shilingi icio irebatarikana that shilling kana ringi 20 shillings so ore Ministry of Trade irekire ni ku make sure at any given time murimi agitwara kahwa gake kwi society already ena gathina ka 40 shillings per kilo ni hota kuma nacio thini wa society na riu ndanatwarwo kwa Shylock todathi wakora ruthina uria twina guo wa matinga araiga ni andu kwiyenda na no nginya tuthondeke watho wa gutigirira ati nginya society icio ni twahota guci thondeka uria ciagirire ati we chairman wa society ndwagirirwo kuhuthika kuhinyiriria murimi ati tondu we mwene ni urathi kugunika ni tondu wa hari urathi gukombera society mbeca ugakomba mbeca makariha na interest nene tondu no uricoka na thutha guthwo kickback no nginya tweherie ucio wa self res ati we urenda hari tu ukugunika ministry uri irageria gwika ni kwambia kunina na it's a good progress na irago beda kuguthwo ikiuma irima tondu hata kumigutha ikiuma irima ikoro hindio niguo wikaga athia niguo kumagira tutwarithie wa matingo maraiga thini wa ministry thini wa committee ya agriculture na thini wa committee ya agriculture thini wa national assembly riu tutigire ni twa fine tune o togu araiga mbeca ici tutigire ni twa si actualize na ni twacikira thini wa budget tungihota kuheo kigena kia bilioni 14 which is not much to ask ugira bilioni 14 na arimi aretha twina wakahwa na kuma kahwa orathi kuma kahwa gakora ni turithie iria tumeiria ni turithie macani tume macani ni tuguthi makadamia koguo to kahwa peke yake urore holistically tondu andu aria marimaga aigi ni ithuĩ na mwena maybe problem mwena wa Rift Valley wakinya ni mbembe no to appreciate ati already hena willingness yo ya kuonania atiriri ni turenda guthondeka uhoro wa kahwa tondu ucio noguo turihota guteithia arimi itu tari gwitu kahwa ni kagire mbeca na makimunya ugagwitu rwaka gutikoragwo kahwa ugagwitu kuria banana gutire kahwa ona kicherugwira atutite mucemanio ngiru ndaiga no thire kurugamira itonga igiri ithatu cia gwitu mwena uria wacienda iri ikoragia kahwa no kahwa ni gekiri atia no kuria gatigarite kathini no nginya tugathaitire ta thirikari na nigetha tutigire murimi ure nake wina itina cigana ona cia kahwa ni agia no guni wa itina icio ndaneciria ndanauma gwiciria uria angicimunya anjie kuhanda nyumba niona ni hari no guni no first of all murimi ucio anginyitwo ni gathina ka emergency tondu andu ingi makanyatengagirira hau aratengerera ciringi icio 40 ndakora tuika kwa yo 40 atwara githii-ini auma githii-ini kahwa gake kwamenyeka ni kauma githii na ni gathi next level gathi thini wa society kana haria gakinya we hindo nekota kwa ku demand 8 shillings no ti kugo cio niguo mwisho wa bei ya kahwa gake riria kahwa gake ndio kuma igana ria 50 ni akahota go claim the balance ya 8 na 130 but at least tucokerie thirikari ngatho hena uhoro ucio hena willingness yo ya gutindika maundu na gutwarithia maundu nigetha tuhote gutigira ni twahota guthaitira murimi wa kahwa okay waziri turiro hau uguo ringi tondu deputy president he kiugo ahuthagira no kioneke gikiuru tondu ni anagirira no ni kiega koro kia rutithio wira kigie shareholder niki twaigiriire metha-ini na andu aingi mararingithania ringi na haha mwena wa na guku gwa 117 billion makona takira kigirio metha-ini gitiari kinene oguo no guo ri niki kingigiria twambiririe twambe tuge ni tukaje tutikona tuturoha barathi nigetha kinyirwo ni funda no tuherwo mathirio na ithu tondu mathirio ma kahwa ni mathiniti andu muno makiria nigetha tuhote gukura twi hamwe tutanoka kuigua horo wigie magoti maya marenda ku introduce mwena wa urimi maina mutumia angihika gwakwa tari nginya nguo ri akorwo okire gukuona ara akihika ri muthenya uria ukamuingata ri niki angikuwa gutire aya ari mahikiire Ruto matari nguo
kiama kia UDA ora kwa mathiri mako mathiri mathire ndikwenda kuhuthira ciugo iria tungihũthĩra hatarĩ kamera no guo niguo mekire kiama kia UDA no the biggest question no atumire tuthie no guo ndio twambĩrĩria ona ndirarega rĩu rĩ gũthiĩ nĩ mwathire ona mũciari wa waingatire mwana rĩ nĩ ithuĩ ona nĩ ithuĩ twatumire mathie sawa no ndiramera atĩrĩrĩ gũthiĩ gwĩtĩkĩra deputy president athiĩ gwĩ presidential candidate running mate atarĩ kiama atarĩ negotiation iria aigĩrĩire metha rĩu Ruto monaga gatheka tondu kiama nĩ kĩao ta rĩu mũthĩ mũthuri ũyũ na ndakũingatwo angĩingatwo rĩ disciplinary committee igĩre heo kaũndũ senate eka na ndakaingatwo na nĩ aingatwo ndangĩrĩra tondu kiama kĩu rĩ matirĩ na shareholding ya kiama matirĩ koguo magĩthiĩ kwĩ Ruto mathire na kiama kĩa Ruto unlike Ruto agĩũka gwitũ okĩte na kiama gĩake hau nĩho marĩrĩirwo ta thigonji nĩ bunda nĩ ũrona bunda ĩkĩrĩa thigonji ũguo nĩguo marĩirwo tondu Ruto okire na URP ori mathire na nothing mathire maugite Uhuru nĩ mũru mũno ti mũndũ mwega nĩ tuoka na tutikenda kũigua tucoke hakahwa tondu ngwendaga gũgũcokeria we negotiated weekly they negotiated this government weekly rĩu rĩ ũhoro wa kuga harĩ ũndũ mangĩrũgamia moigĩte magekĩrwo rĩ gũtirĩ no baruya rĩ tirathire na kĩama gĩtagwo Amani National Congress kwĩ Ruto marathie na kĩama kĩngĩ gĩtagwo Ford Kenya kwĩ Ruto maracoka marathondeka thirikari iretwo Kenya Kwanza umenya hĩndĩ ĩyo yao yetagwo UDA government UDA administration no manyitana rĩ moigire nĩ Kenya Kwanza rĩu rĩ baruya cigĩthiĩ kwĩ Ruto ona actually ticio cirathire kwĩ Ruto nĩ Ruto ũrathire kũrĩo Western arama host Kameme State Lodge maroka manyitĩte maratathi manyitanĩte moko maroiga ithuĩ tondu tuokire kuri we twaiguanĩire nĩ ũgatwehereria mathirĩ ma cash crop itũ ucoke utwandandũrĩre cash crop icio ingĩ as we talk ũmũthĩ cotton ĩrĩa ĩkũrugwetirwo Busia irehete mbeca tondu nĩ cotton ya GMO arĩmi rĩu marathi mamunyĩte nginya njũgũ karanga kũrĩa rũgongo rwa Busia tondu nĩ mareheirwo mũmera ũngĩ wĩtagwo cotton BT cotton yes so makiuga mehererio mathire ma 10 bilioni 117 matiethire gutheka uguo onaga andũ aitũ magitheka na Ruto matiethire gutheka mamwĩrire atĩrĩrĩ twari na kĩrĩko gitu kĩarĩ nĩ ũgatwehereria mathire tutige ng'ano you know it's very unfair to Ruto kumwĩra atĩ ohe bilioni 117 bũrũri ũramugia na collection ya revenue acioe ũguo kũrĩ mũingĩ wa Ngai na mũingĩ ũrarengagwo magoti rĩ akireka Wanjikũ na Zaki na mũndũ wetirwo senator ithuĩ nĩ tũrengagwo magoti tondu na nĩthuĩ tũkĩrĩ na economic power nĩ ithuĩ twandĩkithĩtie ciana citũ na kambuni kahingũrwo essentially almost 70% ya income ĩrĩa yũnganagio nĩ KRA ĩrĩa ĩranengerirwo mũndũ ũtarĩ witũ for the first time mbeca icio ciumĩte Gĩkũyũ-inĩ let's not lie ndĩraria na Gĩkundi kũiguo na Gĩthũngũ cioima Meru nĩyo economy ritũ rĩa county 10 cia Mount Kenya budget itũ economy itũ nĩ nene gũkĩra mabũrũri 26 countries in Africa Mount Kenya economic block koguo tugitinio magoti maya ri Ruto essentially maramwiraga atiri mena Gachagua ruta mbeca kuri andu ari akire mai uthii utunengere tweherie mathire maitu Ruto ndakararirie maina ke ngwire to ndahiuhite ta gicinga I thought you would say no ndirigire horo ucio no wathira na makiro moke bunge na ihenya muno senate kiria National Assembly kuria son of Wanjikũ akoragwo muheshimiwa mokire mahitukitie hatiari discussion hatiari kurega ikihitukio ndiuka ni athire senate maina ndiroria atiriri tha ici bilioni 11 bilioni 117 ri cieherio ona utiriritwa kiuria kire ndiroria andu akahua no kimwe tu mundu uri makahua mbeca ici ciretwo 5 mwazita bilioni cigana ici muraririria haha I think 4 billion or 6 or something 7 billion is mararia ri 7 kiuria kire ndamoria no kimwe is it a loan at mere Gĩkũyũ nĩ roni kana nĩ advance kana nĩ grant wanyita maina revolving fund nĩ kĩ is it a loan tondu as it revolves ri haria koimira ri ikoima ĩ roni kana ikoima ĩ grant kana ikoima ĩ advance na Google uhoro wa kahua maina ri na nĩ ndimarakara nako ri na njĩre andũ haha mĩario yothe yario nĩ Gachagua yothe ndona wathaka haha mĩario yario nĩ mũthuri ũyũ na mĩario yario nĩ mũthuri ũyũ nĩ mĩario mĩega mũno ĩrĩa atumia a tene meraga twana nĩ ndũ mairatherũka
cikihia mukure murare mutari sasa no ni cienja ciratherukio na nyungu gutire indo cirireo ni ciana twana turi koma turi gamba wa honestly ni mugwere ninga cia mahinda wariri ninga no citagukinyanira tondu wariri they mean well ndingihora muthuri uyu ni muheshimiwa na ndingihora senate they mean well that's what they want for our people no mundu uria maracirie ni ageka uguo ri amaroreire kuraihu muno na akamenya gutiri kindu takiuga geke unigetha tondu amatigani muthuri no ufaide okurikiria it is very unfair ona Zak ndakonda muria kiuria kiu the other day mathina maroka gutuira uhoro wa muri him and his boss marare thirikari neo 5 good years mundu witu kuma kirima 10 good years kuma Mount Kenya no arageria gutuira uhoro wayo ithuo na kaba afathari ithui nituhota kurehe bilioni 4 onginya nduru operationalize bilioni 3 in a head of state aumete thini wa kirima akiire wagate problems iria ndu itu makoretwo makigerera ni tondu wa mathina macio makawa na akimenyaga riu ni kuinuka ndirainukara ndigacoka gitiini kiu ndu aratigiria atwikira and it is quite unfair agatwaria ma it is quite unfair gutwira atiriri ati William aratwikirie kiondo kimwe tondu mundu ri wabati gukorwo akimenta aya na matigire muthigi to ni amenya ni ndathie na haria ndauma ndigacoka ni Uhuru wa Kenyatta handu ha matigire ni amatigire muthigi Uhuru arugamirio ni micoki Murang'a muthuri akirugama akiuga ndamwira onwe ndanengera muthigi nuri ugakararia uyu mekinda rire gukorwo eho amenye gututikaririria atariho Uhuru no aratigire atwara Murang'a no aratigire atwara Nyeri kana aturugamia twira riu andu akirima ni guthie ndirathi na to ni guthiaga niguthiaga ogeni utakwenda thiaga utakwenda thiaga ogeni ndamutigira mwanake uyu agikamwira ni njire na tukugera mugeka atia he never did that ko matibati guko magikara the other side ya thirikari ati ni gwikia mahiga mamenye kurohe andu mahafirire andu akirima a biggest percentage ni andu amare thirikari ni Uhuru wa Kenyatta na ko mago kwa make appreciate hari hanini ithuĩ no uge witu no hoti witu no tutare na kiama turahota gutwara andu akirima na tukamonera na ari kindu kinini ya kumomiriria atukimeraga ati rucio ni gukagira gukiro inywe therukia icienja therukia icienja anake atono anini ri na rumenya wa mbere twambe tugia atiriri mwere nduitagwo handu hari nguku nyingi na mwiriria kanda ana karima ni gwera kwira anake atiriri na mwicimu akawaji kwa na thimo umenye he handu ihuthikaga ari ro haha mwiriria kanda tukiaria uhoro wa kahwa tukiaria uhoro wa mugikuyu na ndeto icio tutikwenda tugaciarĩria nja ona tigani turari gikuyu ndingicigweta tutikana riganirwo bururi uyu mugikuyu uraria githuthiumiro turaria aikarĩire gĩturwa gĩa president miaka 35 Kibaki mundu gutwo Kenyatta muthe 15 years Kenyatta mwanake no atirĩrĩ thutha wa miaka 35 urore ciara itanaganda mwana wa ndigwa arakwira mugongo thutha wa miaka 35 mugikuyu ari gĩtĩ-inĩ umuthi murimi mugikuyu atwikire ngombo ya broker koguo njuge atiriri ona tukianagirira ona tukiuga kundu twathire tukihika na mundu muhutu ndari mundu atangita maitu mutakire hutu twari na mundu gwitwo president muhutu Mwai wa Kibaki miaka 10 uthaya kurimagwo kahua ukarimo macani gukarimo iria no ndari kaundu ona kamwe ahutirie gakahua etigai kugo uto mundu ucio ni abotige na menyo kisabia mundu abotige na hurukie horo sak miaka yari kuo twatigirwo na mathina maitu makahua na mairia na mamacani tugitiga beniko ni yathirire turoka turanyita mwanake wa gwitu wa haga tondu muthamaki ndiraugire tuhe gitio tondu twauga kawega kamwe tondu ringi aitu ni mathia kanitha ga kathoreki na ni twikaga kamwe no gike atia ona kuri mahitia maingi atwikire ona tani uyu ahurata kindu uyu kwa kirio uyu anyitaga Friday akandekia Monday ndirauga kuriganirwo mundu ucio ni mundu witu gitumi ni giki maina koro Uhuru wa Kenyatta na hinya uria ari naguo no ria twamuthurite na uingi koro ni augire murimi wa kahua ndagathinika ringi maitu njeri ndagigathinika ringi koro Mwai wa Kibaki ni augire murimi wa kahua wairie ndagathinika ringi ndagigathinika ringi uyu turaruma tukauga ti wa gwitu arekire wega aranengera Rigathi wa Gachagua uigiririki wa kurugamira kahua na macani na iria kwa bahati njega ya Ngai senator witu wa guku Kirinyaga ugutwo Murango ni murimi wa kahua na macani mundu ugutwo Ndagitari Mutunga wa kuria Meru ni murimi wa macani ni murimi wa kahua twanyitana na ithu committee members
tukiuga riu kahinda gaitu wa guteithia Mũgĩkũyũ nĩ kariku na turatindĩkire Maina nginya mbeca cironeka ũĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca na bado ha tutikwanĩrĩra na bado ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũkiuga Uhuru ndarĩ ũndũ arekire no ngũtara kawĩra kawega kamwe arekire no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tungĩekire maũndũ maingĩ mega makĩria korwo no tutire tiga no twĩ TV-inĩ Maina nĩ ndingĩigua Uhuru wa Kenyatta atigire kũra tũtegwa tuothe twa Ũgĩkũyũ no twĩ TV-inĩ ndikuga tondũ no hĩtie ngiugira TV-inĩ andũ no mathikĩrĩrie icio ndĩ ndingĩkate ndingĩaria no nĩ kũnyita kamwe auge atĩrĩrĩ ng'ombe citũ ingĩkaruta mũruke abotigacaka ng'ombe citũ ingĩkaruta mũruke twĩna ndegwa ĩrĩ harĩa atĩrĩa gurumaga ĩrĩ haicaga ĩngĩkagwa gaka nĩ gageka atĩa no rĩu hakũrire tuothe kena heke gahakũrire tuothe mũndũ ta Saki niĩ ndamũrora rĩ ũyũ akĩrĩ njamba mũtongoria mũndũ ta ũyũ angĩatigire arũgwo na andũ angĩ aingĩ no ngire sawa nĩ takinegenaga niĩ ndĩnegenaga to yari mũciĩ Maina nĩ mahĩtia manene mũno tondũ njamba ĩno ĩkĩaria rĩu na nĩkuo ndĩrauga no nginya ndĩmĩcokie mwena witũ tondũ mbara ĩno nĩ kwenda mbeũ njĩthĩ ta ici kwanyu no njũkire igandũku no ĩyo na ndirauga gwitũ tondũ thondekagwo no thirikari tigwa gwaku no njuke kunyua ino thirikari mũnjigue utoĩ rĩ ndeheta na maitũ mũgũre mweri abotige Saka mweri ni aitaga nyoko reke ngwire Saka karugendo kare tuthiĩte thutha wa kuona mahĩti marĩa twĩkĩte mĩaka 35 nĩ kũrũnga mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ na gũtiramakania harĩa tũrĩ ona angĩkorwo tũrĩ kwene nyũmba nini ona tũngĩtuĩka tũrĩ nyũmba nini tũrĩciraga ũtukũ tũngĩaga kũiguana tũgakabũra no gũtakĩrĩ mawatho mũthondekete tiga kanua mawatho reke ngwĩre mũrata wakwa for the first time in the history of this country thutha wa kwarĩrio ririkane mũndũ ũgwĩtwo Charity Ngilu arĩ minister wa health thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ aririe ũhoro wa universal health akĩhũrwo nĩ insurance companies agĩthira for the first time bill ĩyo nĩ tũramĩhĩtũkirie turamĩhĩtũkia against rebellion ya insurance company gĩtũmi nĩ kĩ Maina insurance company is a multi-billion company na nĩ itanga cia Mũrang'a cia handũ hau na andũ a Mũrang'a nĩmo ndĩmũroraga ngarigu kaĩ mũtarĩ zithi kaĩ mũrĩ kinya mũrĩ kinya cia thakame ngenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya tũreka andũ aitũ na niĩ nĩ ihoya yakwa ta nyũmba ya Gĩkũyũ rekei ona tũkĩng'ethanagĩra rekei tũthondekere Mũgĩkũyũ kĩmamo ciana citũ ikarĩ tũmũthondekere imamo tondũ twagũthondeka Saka kahinda gaka twagũthondeka for the first time ataikarĩire gĩtĩ no tũhote Maina gũthondeka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha negere ya mwaro nĩgetha negere ya mwaro tũrĩre tũbe twĩkĩrie rĩ mheshimiwa senator rĩ tũrario rũbigie 7 billion rĩngĩ mũndũ no compare na 117 billion andũ maroria atĩrĩrĩ tuma na time ya kũigana nĩ gũ promise gũtarĩria dynamics cia 117 atĩrĩrĩ cukari nĩ kũ import tũra import tũkahũthĩra mbeca citũ kũ import tũkauga nĩgetha to save on hard currency leke tugerie go promote mũrĩmi kahũa nĩ ku export tũra export Maina that is a whole world of difference ati tũrahũthĩra mbeca citũ kũrehe cukari o rĩrĩa tũngiuga andũ aya rĩ leke koguo ngĩtara opportunity cost na gĩthũngũ quantitative ni yaiko no gũtarĩria economics ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ the law of supply and demand nĩ ũndũ wa gũkorwo tũra import cukari rĩ demand ya ndora ĩkambata leke mbeca ici tũragũra nacio cukari rĩ tũgũre ndawa leke mbeca ici tũragũra nacio cukari rĩ tũgũre farm inputs leke mbeca ici tũragũra nacio cukari rĩ tũimport technology tũgũre kĩrĩa tũrangĩhota gwĩka tũgũthondeka gũkũ no cukari tondũ no tũkũrie rĩ opportunity cost ya kũrĩha mathirĩ marĩa it is cheaper kũrĩ kũ import kĩ and that is the simple science behind it no tũuga tũrĩ ya Gĩkũyũ no dynamics icio rĩrĩa ndĩũka ngũtarĩrie rĩ nĩtũria atĩrĩrĩ agĩkorwo yes dynamic ĩyo ya dollar whatever nĩ roka variation ĩraingĩrana nĩ that's economics and trade no Maina roria atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria on behalf na nĩkĩo ndĩrageria kũmũtarĩria no getherie tũroiga atĩrĩrĩ yes it makes sense 117 billion can save money in the future is it ithuĩ tũiga koguo nĩ tũhũthĩre kĩronda kĩhone no tũroria atĩrĩrĩ mathirĩ maitũ ma kahũa rĩ nĩ mbeca cigana hau nĩ ngũtarĩria nĩ moĩkaine mathirĩ maitũ ma kahũa rĩ nĩ society gũtirĩ society to thirĩ wa ũrĩa twerie Cherugui kũrĩa twamwĩrire atĩrĩrĩ yani we agreed senator tũtirorana atĩrĩrĩ we arguing the same nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ tũtirorana we are not at cross purpose angĩkorwo cukari wacokanĩrĩrio ũroka 117 thothaitĩ ya ciandari na thothaitĩ ya gwitũ kĩgumo mathare-inĩ rĩ na thothaitĩ ya gwaku ya kahũa rĩ ithuĩ tũtiũĩ thirĩ nĩ tũĩ
kono tuli andu ega ri korwo Gachagua ni ari tha na andu aitu gwetha gutua ri angiraugire atiriri Mheshimiwa sana Wanjiku thi undehere mathina maku makahwa we thi undehere manyiri Zack na aria mekuo ri thi mucokanirie wa Muranga kaura iguri agitwe kireka ndikie tiga icio ni ngano icio ni ngano no ngoro Zack na ari gurikirio no na kuhoria we are aggregating the whole so what is the farmers okay leke tukirie ona kabari wire producer eke ogwo eke nyumie agikoro sukari ne bilioni 117 cia kahua ri ithe cira henirwo mugwanja cia mbere koguo ri thire cio iko ni 20 ri kana ni 30 ri kana ni 40 ri kana ni 117 ta iria ri tukoiga atiriri ciana tondu gutire umagira mugongo ri ciothe ni cia mutumia omwe ri rekei tuge atiriri turihe mathiri maya inyuothe ni twamurihira no gikuyu gitu ri no kio kirehagirwo itumi mundu arahũthĩra cia reke tucokere nigetha ndeto ĩyo tumĩmũrĩke wega arahũra cia nigetha ndeto ĩyo tumĩmũrĩke wega na hena kĩgĩna tũraigua hena tax ĩrenda kũintroduce ya 5% no twende kũmenya withholding tax no twende kũmenya atirĩrĩ ndeto ĩyo nayo yoka-rĩ murona igukorwo igitutwara mwena uriku koguo tukirie nigetha tugicokereria tuthie na mbere kana tuke tutirihe ndereti ino Orerorera Kameme TV. Kutendaje perfectionist na a boss babe wakifall madly in love. Alafu ongeza watoto wa fabulous kwa hiyo mix. Unapata the perfect blend ya familia na comedy. Watch comedy mpya tena fresh kabisa ya Kamuste. Itaanza tarehe 11th January 7:30 PM kwenye Maisha Magic Plus pekee. DSTV channel 163, GoTV channel 3. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Ngoja. Aya, top blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya Kaithiaga ndangari Reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana korwo wena guo we niki wona nie ndeka ona batire ukorwo wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndanguteithia naki ni ndioe no menya kirio gucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru ngatho cia mwanya thengio muno ni twagicokereria inyume mitambo-ini ngacokia ngatho muno makiria ndanu andu na aingi muno makiria itangihota gututhoma muri inyuothe njari bemba thengio muno ni tondu waguo turatirithania twina inyu mwena ucio ni tondu ngwiraga mundu umwe igithiagirwo gutuka tuthii na mbere na kuonganira meciria
twina heshimiwa haha nigetha tukorwo tugikimenya tuthiite atia na ndeto citu ikihana atia. Ndenda mheshimiwa Kawanjiko ngoro gicokereria nawe na nigetha tukorwo ringi tukiurania ciuria iria murimi akoretwo akiuria na muno makiria mwena wigie mathire ni tondu andu ingi makoretwo makininirwo mwena wigie mathire na nikirigwa tugicokera ndeto yo muno makiria tondu agikorwo kuri andu mekwohero noko no matter how importance iho andu acio nio twathondekera andu ingi akahwa maroiga atiri tha ici ndora ikinyite hau ri wa mundu ayukure na Mercedes gwa Kenya no andu no mende gukorwo makimenya atiri ndeto ino tugweterera nginya ri nigetha tukorwo tukimenya gutiri thuthaitio nemwe tukoiga ina thire gwiciria o toguo wakora waigua tukiaria before kamwira twanjitie ni ati kwina wira muingi muno wa kuruteka ni tondu cartels iria nyene cia kahua na irio personal ni andu itu andu makoretwo makihinyiriria murimi ti mujaru ti muikamba ti mubaruya ni mugikuo mwenzetu na kuo nikio turaiga sometimes no wega kuheria interest yaku personally na gutuika ati we urerora tu o hari ungigunika we mwene na ure kuguna ciana ciaku utekuhota gwiciria rucio rwa ciana icio ingi ito no andu na kwirago ungiroga kura kumarora njira andu igitaru hindu tuhunjagia muno horo wa njohi gitu no horo wa guteithia mwana wa muthini haria hothe mundu angihota tota ni ndina tuire tutwire igia kurora na kiacio ongerera mundu witu nawe kuongerera no nginya ino kuongerera Tobia kekiri o na begutha ba kekiri o mahinda wera mundu ngamwira tigo twara gioro 1 man 1 shillings turaenda mubuge buge twirika rimwe miaka iria ndinayo nawe aranjirire na ciana umwe 10 na icio na turi arika rimwe na mucara ndi umwe ndu ngamwira tukiari horo 1 man 1 shillings nitukurorai no andu ithu tugwitikira tambe tucoke haria nigetha tambe tuongerere ciana ngoda kuga atiriri ni wega kurora uhoro wa andu acio angi na rucio rwa ruriri tondu no wage kwiriciria andu ingi muroraga tu from the context ya haria ni ngomba guteithikira na tondu ndacenjia kahua ri ndi murimi wa kahua you know no gakora ati andu ingi na mutongoria twi nake wako ni mutongoria uratwarithia uhoro wa gwiciria uhoro wa mundu ucio na mbere tondu maundu ma mothe mathina maria tukoretwo namo ma kahua marehetwo ni gukorwo mundu ukoretwo gitiini kiu mundu andu ire ingi makoretwo ma minister ma agriculture ni agikuyu na ndo kuma kirima no gutiri mundu wetikira na igira president ya Kieria maundu ma ati ni rocket science no ni koraga mundu kunyita bull by its horn aigeru gukua no horo uyu okoro ni gwika mistake jike mistake no na ni da succeed no athira once and for all kuo tukageria kuga at least ni hari na kiambiriria he haria turi umuthi haria turira murimi no ahote guthi kugira ciringi 40 kana 80 tigo turareira tene arathi agwe Shairok akahuka kahua gake akanina tumathina twake kawa kau gatikamuteithia na nikio nginya kawa kabatira beiri gatirahota guteithia muthini andu ara marateithika ri Kenya bende ikindi kwaria mwaka nawe ringi nyumba cia ciekuona tha icio na thimu-ini 80 no ciothe ne heane murera arimira marathikania yes na cherugu yari gwitu Friday kare gwitu tondu mucemani cio athi ni muigai no mutunye mega I'm telling you for sure it is true it is there ndi muthuri keri horo wacio no ndi no kiago njitikia ndi ugira gwitikia wa batinga yona ndiga gwitikia save of one society icio ingi ni monete mbeca kiria gwikite ni manegeretwo advance ya ciringi 40 makiruma derive kahua KPCU manegerwo icio ingi 40 so andu aingi already ni manyitete mbeca icio reke nduri ria muico andu amarora TV ino ri muramera mugambo murieri ati kwina mbeca kahua ni nje kuone heane wakoti heane ri wakoti heane ngoja wakoti heane ri ni mugwitikira ngai amuturikia maitho ngaidaruta abotiga wa matiga ngaidaruta wira ogwenda gututeithia ati ngai ati uratutua ta ciana ratwera na gacende ati angeko eri kiona gutugua ta ciana ngai nä aruta wira waziri ndenda tucenjie tuthire uriri no mwenda ku confirm atiriri maina mwenda ku confirm atiriri wira wa ngai ati ni hari handu twanjiri na nikio kiratuma urahotoma gukwara murimi ndaraigua exchange rate ya batete tondu rende kahua gakiendire ringi exchange rate iri yothe tondu gukohora akohorire ari na mathina akienderia broker mundu uigite kahua kau maraigite haria maigite makiciragia ni mekwendia acio nio marateithika andu anini individually na tucokerie Cherugu ngatho tondu rende ni amba guka aba make sure murimi ndakendia kahua gake hathara mukohoro ringi ndagakendia mukohoro ringi which is a good stepping stone number 2 ona ina thino hana ati bata ni athi tu kahua na tware society ni amenya atiri akanyuma na thina wa 5,000 thina ucio no ekatia no wathira agietagirira riu kahua gake kendio wega kagie na bei njega ona kagikani na mwaka
ena 80 shillings iria kwamba gukohora kuma gwika hwa kau na ni cia thirikari koguo nikio turaiga at least it's a good stepping stone kiria turabatara ni gu fine tune tutiraiga ni tukinyire riu ati we are not yet there but we are just saying kianjiriria gwase nyingira twanjiriria tafari riu twiciria uria tugukinyia bilioni 15 kana 15 cia kahwa thini wa national budget nigetha tweherie ka percent ya kanini kiho ka administrative cost to make sure ni twakeheria na nigetha riu tutigire ati riu murimi no achieve more mukira 8 shillings muguri wari karia kwari mheshimiwa wa Kiambari na ndikimwendete muno tondu ni muru wa maitu wa jikutani ndi muru wa maitu mugure ri ni ndimwendete muno ni kaundu kau ri he kaundu ingienda gu correct mari eri mauga kiuria kirio moririe ni kiora angikorwo kahwa riu karendio dola e iguru ri murimi agie kunyita more or less that's what you karendio arauga tiri karendio nawe ndikarire na riu teno dola iguru asa mutu amwira ni maria maingi manene heka murimi akoretwo dola iguru moiga atiri riu dola iguru ngoja githe mutiramariha advance advance no mura mari hari mukamari hana pesa ire ku bonus hari dola yari ki mukamari hana pesa yari tia dola iki bonus igakorwo iri kiria gigakorwo gitigarite riu nikio ndenda gutheria hari ana ni kawa reke kure mheshimiwa wakorwo heno ndingenda kurugamia haha ni ati ndina degree 3 ingiuga ndu wothe academic the authority uguo ni njeraga mutukwa na ndikuga kawa uguo na ndikuga atari ni mutaranyita this is a fact atiriri mainori atiriri dola igithie kahwa kendio na dola iguru ri niki utaranyita ndikiririe andu makigie kwamukira mbeca nyingi kana nini moiga tikendia which is a fact ndamoria atiriri advance no moigire ni mahete anduri ni matiga mbeca ni view ithe matiga ni maramariha makiassume dola no go ngenda kumacokeria murari hana dola ikinyite ha eketia manu wa kiria gucokeria seneta botiga tanadariria niguo nyite kiuria mundu ataragiria kiuria kiria nyita ndugagicokia kiuria wega no tikio kiria maina aroria ni atiriri tondu turamahe advance ya 8 shillings per kg na kahwa tutie tukendia kiri niguo riu ri uria gakendio ri kangendio rucio ngai eteithie ri kana kendio next week ri dola tha is 160 no ndeuga twendie ciringi na 50 mukama ni 70 koguo hau muramarihira ri at 8 shillings ri assumption ha dola ini na ndothikiria kire gatu majurie senator abotige kuria mundu mwanake wa gututithio wa Kenya abotige ucokerio orara abotige ucokerio no itariria mwaka Murang'a County especially kwa nyumete kigumo kahwa tikarihe nyambiria na kumwira uguo nikyo ngumuragia mwarie cigo society riku member society to kule gwitu kigumo riku society riku tara kahwa nona kahubu nona kahubu goja mutongoria ri mwagire mucemani wa madhara ni ndingio kamithemani wa maheri nona madhara ni thangai eka tuthie rugano ni kuri kahwa karugano kaba ino ni arwanio ni maragamba niki tondu marire sina mahenia muingi kahwa ni karihe na ni ndara kumethereria njugi atiriri kahwa gathangai-ini gwitu kigumo kahwa ga karia-ini na mathare-ini na kahwa ga turuturu mahanga itikarihe uguo niguo ndirenda kumera no ngimenyera kuna nduthia magicagire messages ya nditori kahwa ere uthia gicagire we kwa jikaraga ndokire sana ndoya maina ri uregere mekeri mwana keri no gukire ri karihe zaki angiuga ri karihe as a matter of fact azuria marake na Friday azuria ndimutinie na azuria marake na kugamba matukimuria azuria marake na kugamba at that particular time atuirage ukakura ukawa ukire kura ukawa okay murandegena muri eri mugamba wanyu no nene gukira wa no ndiraria atiriri de wake amane ngukune mburi uyu warehe kihoto gwire atiri amatiki kendiki niguo woerere yari horo wa kahua maina ri kahua to niko unjuriri dola ri na niguo ngugaga ri kagiendio rucio ri no igwa ne kahua tiketi kagiendio rucio ri maina ri gatingirie kurihwo no uguo marauga ati 1 kilogram will be at guaranteed price of 80 iyo ni retrogressive thinking in adwa UDA
kuga atiriri mathabu maria marekithia andu aitu ri ni mathabu ma ndora itari rakinya hau niguo rira magakendia ri no tie maria guaranteed minimum return kuga atiriri ona korwa thogora wa kahua no wage gukinya ona ndururu murimi angihe ciringi 80 no tukauga atiriri kahua kauga ngithie kendio kilo $200 ri iria nicio ciringi 300 ri na murimi anengeretwo ciringi 80 ri mathabu ma kurutithania ndio ni wekire muri standard 1 kana 2 ri urutithanie ciringi 300 urute 80 wandike athi ukururire uge equals to magoka 200 ma 20 murimi akunengerwo 200 ma 20 turauga atiriri the minimum kiria murimi angiona ni 40 kahua gangithie kaume 300 gangithie kaume 120 ici ingi ikuneanwo tore macani mekagwo ukarihwo kiria kiendio ukanengerwo ri bonus ndi kagithomo kiu nikirito acha ndigirito nige kuyo kirito ngizere ko sakire ngwire ciringi 40 tiguo thogora uria uheanitwo tondu kahua kari store guku you answering the wrong question twalikia kwangira muguri o kari nigucira nigeke tuge ni githomoraga kiu gathomire muguri o kari kahua kari ha KPCU ri nigati ariho na Kenya shilling muguri akagura na dollar now the advantages ni ndu anyamo turarehire retwo DSS direct settlement system murimi no gwe gakwa ri advance anegerwo na Kenya shillings 80 balance gwira negerwo na yen kana gwira negerwo na dollars kana sterling pound kuligana kahua gaitu ria kago gitumi niki farm inputs thikiria my friend farm inputs society kigura farm inputs iguraga na foreign exchange koguo marusaga maita maigana mararusaga maita meri ugathie kahua gakendio na dollar ugathie ukendia dollar ukariha murimi na Kenya shilling ukera murimi ndi athi kugura fertilizer ili ukugura na ingi ukagura na pounds kana ukamigura kwa Russia kana ukamigura na euro ugathie ingi ukaconvert becha ukarusa becha maita maigana no turauga atiriri a society can choose the nature of the currency that they want to be paid in ko muragura indo cianyu kuma Europe ko mukwenda euro mugikahwa gaitu nturiho na euro tondu kendio na euro nigetha hale mugitwa kugura farm inputs cianyu ri mutigakorwo na conversion loss ndikanire igwa kaundu kau na njikarite miaka 20 Jerumani koguo ni ndiramenya ure ndiroira number 2 wabewire tutaranyitanira kiona wesa kindirire ciringi 40 tikahwa kendio no atakire wondirauga ugo tugondiroiga ugo kuwa collect ugo nugo kuwa number 2 ireza akiatiriri no atire na thina ikatuhotana nikyo kwa maheni maure as a matter of fact atige kuhenania akigweta ati society cia ko nigetha igweke ni aciwe atitire hitwo I can no ndore TV ino na njire za kinaria maheni niguo mbeca icio cia 80 shillings gutire society na la cheru ya githi kumira unchimuranga tondu mira muranga agagithikire nyaga au mirenyere agithikire nyaga akimakire nyaga akamuranga muthenyo ngi akiroka kiambu manyu ari kiambu manyu mukahurwo na mahiga ni andu tukahurwo na mahiga tiga maheni tukikara metha na tikurihwo mararihwo ino na tiete ni uguo wa matinga rauga tiete ni kurihwo ararihwo kahwa ni we ni kwa advance ni mbeca iria nerekirwo mena system atirire uria cheru ya gitwira marenda kumikira system ginya thimu-ini ate cheru ya gitwira no society thiini tondu we na zaki no ginya tikire undu umwe ni twaheire hinda ya kuruta wira miaka na matura matuthiururukagia matagwirita no ruetikire tha ici haria turi ni ithu twigitire na twamwira ni turihite ri unless atu prove wrong na gutuonia message ati yo ni farmer arathire ko society ni yake araga mbeca agoka atwire tondu gutuita ringi athie consolidate evidence na ni njuke na evidence yagwa bimirehe metha-ini ona table ya kugaga atiri atikawa tikare haya wamuza message ci hano ngada kumurikiria kimwe wakahwa turikie ni tutikire kigo kimwe niguo kahwa niguo ndaga turore withholding tax kiuria moria atiriri on principle turagiria atiriri na kahwa tikendie nema karigete kwendio niki you see
system hiyo turadio abotige oyo na dina ngode dada uti ule murimi wa kahua ona gukiri kali mira baiguru nawe gatome ninyo maiga gatare kare he kare atirere maina kahua kali season ya kahua yaku ore gucira muthuri uginya kahua ndare kahua ne gatuagwo ugatwara factory gagakonyorwo ngwire na gikuyu gakonyorwo gakomithio kali kia komithio koma ri gatuika clean bin gagekirwo makonia ni kuri kahua nginya umuthi kali mira baiguru kali sabatikomo no kajula iri kajula muregete kwendia ni ndi kali uthoma ngathi tuone atirere umuthi auction ila twikite so far ni bilioni 24 ile kare mwendetie so far ila twikite bilioni 24 no mulakiga mutiende unfortunately ni atirere system ino turathondeka ri ni hindi rambiria kuoya kahua mbere tuiguanire atiri mundu gwetwo Zak kahua gaka karari moko-ini ma andu individual na ncio twauga atiri katero ichire ni tunyire murimi muno koguo system ino turekira in place ri kahua kare turari horo wako turahena advance ri kare omira iguru kahua na ndio turauga atiri ithe dware factory ithe dware gro chiringi 40 gagikinya KPC ule kana gro chiringi 40 ni tugukiendia kindu ki mugunda mundu wa maiti no ndio ri kare komu ndio July ni gwatuirwo kahua na December ka December ti komu I agree watho uyu turaria naguo ri murata wakwa ri tutiraria kahua kauga ati tunakuthura no turakiuga kahua kare tukiruta wira progressive watho ri rutaga wira na mbere we urege kama ng'ombe ri raciara na mundu wa maiti ndena twinikireria ni uri third reading ona nduri rathio tio cio uria muroiga ri mwathondekire ri tuguruga ni hindi ri third reading ona nduri rathio koguo murimi kama uicho mukendia kahua gake ri kahua ri titwe twakiambiria kugaria kahua kau turaria ora bilioni 24 kendetio ri ni last season tondu kahua nako ni kari imera no ni njui imera ni kari nikio kura horo wa July na ndena twinikireria waziri horo ndungithira tondu wa maria reke twinikireria kiringienda ni assurance atiriri senator maybe waji kwa kirorera ndetono ya kahua irige igweta ihinda rigana atia ithere completely reke juge atiriri maina ndetono twanaria na ndeto cia kahua na watho uyu wakahua ni ukuririkana nginya ikiurandire ka public participation ya meri 6 mithiru ti uhoro wa gukira na kwandika watho ni ukurora loopholes iria iriho gitumi niki kuri andu maturite ku including andu nginya manaikarira iti cia utongoria bururi uyu mari na interest dikiru muno kahua-ini mari na interest dikiru muno iria-ini mari na interest dikiru muno chai-ini majani chai-ini koguo guthondeka watho functional ni uratikire time nene muno nikio ndakwira watho ucio turathire third reading unfortunately turathi recess tutarikitie third reading ni kuwa ndirita ria muico nigethe cokethi ikirwo kiara utuike watho wekirwo watho ri ndugucoka tuikare the tuthondeke indu gwitagwo regulations nigethe tuhote ku operationalize watho riku watho uyu no riu tugika maundu ma tukauga atiriri nigethe twambe tunyitirire murimi and that one I want to thank the government cabinet igetikiria through a resolution kuheana mbeca ciongererwo nigetha tugie na bilioni 7 cia kuchere irere to chere advance fund nigetha tugithondeka mawatho maya ri murimi mwana ndagagikare cukuru murimi ndagakauko kale mugunda ndakendie mukohoro koguo rukira tureka ni kugiriria gaka karatuo gaka kale mirafa iguru gatikendie mukohoro woria kiuria kiega watho cio karuta wira ri no ngwire ati tukicoka thiini wa tugicoka mweri wa kere thiini wa parliament watho cio tuhitukie nigetha thio andiko kiara ringi tukuninda mieri ingi 3 kana ina guthondeka regulations kuma guthondeka regulations tutirikite tumenye kina sakia ne uga wega societies ici nacio they are rotten nacio no nginya tucirore maina no nginya tuthondeke mawatho ma ku govern society nigetha mundu agatiga kunyitana na murwani na muru wa mama we magatuika ni cia na secretary na treasurer marutage kama kombage mbeca cia rimi maundu macio nigetha tuhote kuma streamline ri guona gutuga ni tuguthie ringi nginya mweri wa 6 na coke kuma hau uge githomo kiria gigucoka githomithanio nikio kiingi muno gitumi niki kahua ka murimi muingi especially tanjire ka kilo 8 nginya kilo 3 kihua kimwe ria twathire kurubia kirutaga kilo 30 for the same amount of bushes we can more than multiply might iko 10 aya thank you nwega mwesimu kanjiko ira mwiroreri atigona marako ni atengeje ira mwiroreri githira kamera no atigona wega mahinda macio ni mathira na ihenya muno nguhupaga ni tuguthiathia producer ni angiatwitikiria tugithiathia na ndarika ingi 30 tondu ni wega uguo turaria nigetha tukahota gutuhe mathaa ni ndiraiga kwa uhoro nigetha tugeria ndui zakiriria tondu anjita murwanji na ria ndahitagwo nake ni kuhita hitaga aca atakire irite maguta ma 10 ari kiamba magita murata wakwa muno njokeria ndo akiamba ngano ndo akenya
andå a Kenya yothe harä a marä ngatho na njiga nä thengi nä gå tå he mweke å cio na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na such discussions nĩgetha tũhote gũtarĩria andũ aitũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ makamenya ũrĩa na thirikari ĩragĩka nĩ tondũ at least na nĩkĩo tũracokeria thirikari ya Kenya Kwanza ngatho na President William Ruto tũkamwĩra nĩ twakinya hau no ngwĩciria tũgĩthiathia na mbere ũguo tũraiga nĩ tũgwetha billion tũgĩthiĩ supplementary maybe 2 nĩ tũgwetha another maybe 3 or so billion ciongerereke thĩinĩ wa nyamũ ĩyo kana mũgwanja nĩgetha at least tũhote gũteithia arĩmi aitũ a kahũa na ndaigatwo kahũa tondũ twĩna arĩmi a kahũa makadamia macani iria koguo twĩna wĩra mũingĩ wa kũruta no matũhe kanya na nĩnjũĩ nĩ Ngai nĩegũtũteithia tũkinye harĩa twamerĩire. Nwega waziri ngwenda gũkũhe otuseke njuga atĩrĩ Maina 5% income withholding tax ya ũrĩmi andũ arĩa marĩmaga mũno rĩ nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa kũronekire twanegena ũhoro wa mbaru ya kũheo mbeca ona ithuĩ twambie gwĩtia citũ Ruto arona kwahota kũrehe thĩna kĩrĩma-inĩ nĩkĩo ararehire cherifandi ĩno rĩ maracokire marahũthĩra minister wa mbeca wĩtagwo Njũgũ na Ndung'u kwa mami rĩ nĩ kũratarirwo ngũkũ kũratarwo marigũ na kũratarwo itina cia kahũa icio aragweta tondũ nĩ marĩkoragwo magĩtaxwo 5% na okorwo nĩ mũratararia rĩ ũrĩa andũ arĩa matũthikĩrĩria atĩrĩrĩ kwao nĩ gũkĩte harĩ ciringi igana rĩmwe rĩ rĩrĩa rĩthondekagwo mũgũnda wa mamu wanyu rĩ na rĩrĩ ha kĩng'ori mau nĩ maheni reke njuge thengiũ Maina thengiũ nĩ gũtũhe mweke ũcio no ngenaga njũkĩte na nake yanini tondũ nĩ rĩrĩa tũtegwa tũratũha no tũkĩrĩ maũndũ maingĩ no gũtũha maratũha nĩkĩo ũraigua nginya ona gũkũ na ici ndegwa mũhaicithagia andũ ici ndegwa mũhaicithagia gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho na mũno mũno kũmendithĩria happy new year na mũno mũno ndĩmere atĩ maũndũ maya tũratereta maũndũ maya tũratindĩka nĩ mwĩrĩ no mũnjĩhoke niĩ ndĩ mũthuri mũkindĩrĩku na rĩrĩa ngũtua nĩ gũtindĩka maũndũ ndĩmatindĩkaga tondũ nĩ no maana kĩhoto na Njũgũ maitũ ĩrĩa yakwamire mũtĩ igũrũ ngũmĩkwamũra na ĩrĩa ĩngĩ hei oro kahinda maũndũ manyu nĩ makwagĩra. Aya thank you nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ mahinda tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere reke tũkinyie hau na no tũgũthiĩ na mbere actually rĩrĩa tũgũka nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũmũrĩka mũno ũhoro wĩgiĩ magoti maya me thĩinĩ wa ũrĩmi no nĩ tondũ wa mahinda tũkinyie hau nĩgetha tũthiĩ gwetha Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai njega tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩretha njĩtagwo Maina Kĩhuma. Gathoni wa Ng'ang'a uige kwĩ Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Plus Learning Management.